wathi na gacira kau ugekora mugikomithio muri andu atatu iyo ndici ndiro ni social media onoko tutikiguite mwena ucio ngi onoko tutikiri na evidence but from the point of uria ndiraiguire gutaririo ungikona mundurume arakoya we agagutwara rumu na hire ngi agetamuka mugakomona inyu muri eri that act itself it means a couple nira satisfy a certain altar if a husband and his wife can agree guthie threesome makomena muiretu ungi they must be under certain instructions satisfying a certain altar. It is a must. Ucio tuaga ni wa kawaida. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ri na ngakwira ni ngatho cia mwanya muno we woka gutwirorera muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugomanite haha nigetha tukorwo tukiaririria maundu matiganite ma bururi witu wa Kenya megie siasa megie economy na megie maundu maria marathi na mbere guku bururi-ini wa Kenya ngakwira ni tumwendete muno we utwiroragera hindi ciothe o we ukaga haha hindi ciothe we uko subscribe no na ngikorwo we uratwirorera na ndu subscribe kana utwiroragera na ndu wa kinyiro ni hida ya gusubscribe kwa na gitio utweka gusubscribe nigetha hindi ciothe tugikira video kana tugiuka haha ugakoragwo ukiri among andu a mbere aria marakionera ndimuririkania ni njetago Karanja wa Gatwa na ni kuma gwa Chuma Moto TV na ni twoka ringi ni undu wa baratha ya uteti tutirigaine menejo hena mafans matumisite muno na ni tio twagiuka nigetha tukorwo tukiaraniria nyambe njikirie DPP mwano nake ni mwaro kana ni mwano nake agitugeithie na agituire ku gikunda kurega gufundithia ngina riria ugakimenya wega. Yes, erori aitu othe ndimunyitio geni na ndimuririkania ringi guku ni baratha ya uteti tugire uteti tukahura ngina riria thi gakunju tondu uteti nduthiraga na maundu ma gukuria bururi na mori matigithiraga nikio tugiukaga haha uguo tukarora kuria maundu magithiete wega kuria magithiete uru tukagiuka haha uguo na muheshimiwa by the reke ngwire ino muheshimiwa athomete ngineno ya kanitha iyo niyo kothi yake theology na philosophy tambo geithia andu a muheshimiwa kaira tuthiete na mbere. Yes, geithie mwiroreri wa show ino itu ya baratha o kuria ratwirorera uri bururi wa Kenya kana nja wa bururi o channel ro ukorwo ukihuthira gutwirorera tondu tukoragwo na TV nyingi muno thiini wa show ino ngwire ndi na uru kuma kwirigana Ngai ni anjikite wega hamwe na family yakwa na twana twakwa ni atumenyereire na no turakihungura matura no turaria na Wanjiku no turorera maundu marathie kuria thirikari-ini kuria uteti-ini ona guku matura-ini guku social media basically tondu tukoragwo twiritho ria ruriri no turaururia maundu tukonera kurathie na uria maundu maragithii makioya mwerekera na ndigicokia ngatho ni tondu wa ukasho ino na gwitikira twaranirie hwaini wa umuthi mundu gwitwo Chuma na DPP na ndimwire ndatumwo ni ngeithi cianyu nyingi muno actually ni twiroragirwo muno ni matereba na makanga ma Super Metro. Yes, exactly. Andu acio mekugua thiko igiri na magakena muno ni ithwe ukiuma kuria muci munene wa Nairobi ni makoretwo magiturorera. Yes, koguo mheshimiwa karibu sana. Thank you. Na ni turakiona kiama ni kuruguria no kaira turuguritie mheshimiwa ri we ukoragwo wi mutungateri no mheshimiwa he maundu ndigagwo atiriri taru no kanitha itari na no githi itekiraga hakara no kanitha itekiraga no githi itari no kanitha itari no ashirika yu twa ya baratha ito ashirika ya baratha no to iria waragia haha ona ukirite ahunje ingi nginya ugiore waragia naguo no guorio wa Ngai ri kwa ashirika ya baratha mabire gutumaki manjagie gutuma sana mabire gutuma muhothi kuria gwetire cara Chuma Moto Chuma Moto no treasure no Chuma ni mutumia ni mwana baba ni mutungatiri ni reverend koguo eno no mbeu ya Ngai na nirerio ngweithie muno muthuri wetagwo wa London aranjira ni murata wanyu muno na ni wakwanyu aturoragire kuria London ni ndagitari kana etagwo Gicaru ndagitari Gicaru Joseph Gicaru aturie gutire show ona imwe imuhitukaga na he muthuri ungi uranjiria atiriri ndari akoma atamenyete baratha yuga atia etagwo Sovinga wa Bibiana direke kwa twari nake muthenya wa ni kwa ndake ni ndona Sovinga die okay ndire muonete tondu ma event ngende-ini na magera mabona-ini ndiro wa interact nake one on one tondu Sovinga is one of the
people arĩa ndakũrĩte nyenete nyĩmbo ciao nĩ andũ arĩa ndoĩ nĩ macerebu na rĩu kwatha gũikarania nake ndaigire nĩ ũcio nĩ mũthuri mwega na nĩ akeni na nĩ mũndũ mũkeni na mwaria mũno mũthenya wa Sunday na kũrĩa akĩra mũndũ ũkĩũkene ta Moses Kuria akĩmwĩra ma tondũ nake ndonio no gĩtungati nĩ mũndũ wa kwĩra andũ marĩ akĩmwĩra ma twarĩ kũu na nĩ twagĩcokire twakĩrĩkia gĩthomo kũrĩa kanitha wa Pefa kũrĩa Kĩbicoire nĩ twacokire tũgĩthiĩ tũkĩgĩa na handũ twakĩhurũkire tũkĩrĩ nao na tũkĩona Soviga nĩ mũndũ mwega mũno na agĩtwĩra nĩ atwĩroragĩra na nĩ akenire mũno nĩ gũtuona tondũ aigaga koguo nĩ inyuĩ mũkoragwo igana ũguo andũ meciragia nĩ mũndũ nene tũigana ũguo tũni ũguo tondũ ona tondũ handũ ndĩrathire-rĩ ngĩhĩtũka ũguo ndĩrageithia tugaga nĩ kĩmũndũ kĩnene ũrũme wothe umaga kũ so Soviga nĩ aronanio camba mũno actually I think nĩwe mũndũ ũrĩa ũrahotire kwaria Kuria gũtikĩ andũ aingĩ mangĩhota ku address Kuria ũguo arahotire andũ aingĩ nĩ metigagĩra Kuria no aramwarĩirie no camba na aramũkũma ũrĩa ũngĩkũma mwana wanyu ti kũmũthũra ũkũma mũndũ nĩ kũmwenda na kũmwĩra ma nonai na ũhoro ũcio by the way nĩ ũkenetie mũno bũrũri andũ aingĩ nĩ ndĩronire nĩ makanĩire ũhoro ũcio mũno tondũ video ciake nĩ iraceirwo kũndũ kũingĩ mũno nĩ atũrendi kũndũ kũingĩ na ndona comment ciothe basically speech ya Soviga nĩ yakenia andũ aingĩ mũno koguo tũmwĩre akinyire hau na thauti yake maita maingĩ tuona mĩigua nyĩmbo-inĩ rĩu tũmĩigue ciaca-inĩ ũguo ũkĩte nĩ athiĩte kĩrĩma nĩ kĩra mwananyitwo na mũkahingĩrwo nĩ ũndũ wa kũrũĩra bũrũri hĩndĩ ya thikari ya Kibaki na Uhuru rĩu thaa ici kĩrĩma nĩ hĩndĩ kĩramũbatara mũno makĩria njamba ta icio na ndũĩ no mũteti ona nĩ ahutĩirie kaũndũ akĩnjĩra we atuĩkire kanjũra kahĩka mĩaka 21 years nĩguo athurĩtwo kanjũra mĩaka 1997 na mĩaka 2000 ena mĩaka I think 97 hau ũguo ena mĩaka 21 just a young boy ũguo nĩ mũndũ ũtungatĩire community na njĩra nyingĩ nĩ gĩtungati is a good man wow so nĩ atũria anjĩrie ndarĩ akoma atamenyete baratha nĩ atĩa yaigwo ũguo Gatundu 001 thĩinĩ wa show ya baratha tondũ tũkugire nĩ Soviga nĩ Soviga nĩ Gatundu 001 thĩinĩ wa show ino nĩ makakuona andũ arĩa matwĩroragĩra ma nginya andũ ta kũrĩa Naroko rĩ ona Naroko oko he kũndũ kũngĩ tũkona kuona ma fans nĩ Naroko na kuona nĩ ũrona nginya Gachagua nĩ kuo aratinda gũcia kwĩna itungati mũno nyingĩ mũno na nĩ ugĩte ũrĩa rĩngĩ ũgakorwo etagwo ndũ wa kĩama SG wa kĩama akaima kũrĩa mwena wa Maathai-inĩ na nĩ tũgĩtereire ũrĩa magĩkĩrugũrio rũciũ na gĩkorwo gĩkĩheanwo mĩtaratara yakĩo nĩ tũgĩtereire mũno gũkorwo tũkĩigua actually tũgakorwo na special show ya ku analyze whatever will happen no nginya tũgoka hau ũguo mheshimiwa tondũ ũkĩrĩ nĩ ũkĩoĩ maũndũ macio no nginya ũgoka to break down what has happened nĩ kĩ tondũ andũ maigua no kũrugũria kĩama matiũĩ what has happened nĩ official kana nĩ atĩa koguo maũndũ macio mothe rĩ no tũgakĩaria thĩinĩ wa show ĩno ya baratha ya ũteti yes koguo mheshimiwa he kĩũria we kwanza we ndĩkĩo ndakire to hena kĩrĩ ũndũ kwenda tanaingĩra kwa warandani no aigue katana amũkĩra ngeithi ciake warandani nĩ ũrĩa twarĩtie nĩ twaragia nawe rĩrĩa ndarĩ ngari naku warandani na nĩ twamũkĩra nĩ wa gwitũ kĩhumbu-inĩ nja andarĩirie nginya gwitũ nginya hau nginya nĩ mũrata wa baba mũno na warandani nĩ twamũkĩra ngeithi arĩ o kũrĩa mwena wa London na andũ arĩa othe matwĩroragĩra inyuothe nĩ Joyce Anthony Catherine Duch nĩ oranjũragia twathire kũ andũ ta Sue wa maitũ tũrĩ o kuo na tũtigatiga gwĩka baratha na Esther mũngĩaga ahũraga thimũ mũno nakĩ oragia Esther nĩ kĩrom ka Esther nĩrĩgĩtwo na gũkwandĩkĩra gũkũria karĩ kĩ mũtareka show ona njerikire me kũrĩa thaa ici kũrĩa Mombatha nĩguo anjĩrire no gwĩthambĩra arethamba na mwĩrĩa twĩtio na ithuĩ twĩkĩra inyatha tingĩthora gũkena anjĩrire ndĩaimire kũrĩa mwena wa aima kũrĩa Germany ambire gũthiĩ kwa mwena wa Naikuru akĩrĩ mariũ ahũragĩra Mombatha akanja niĩ kũu akuĩ njoragwo nĩ wĩra ndũĩ nĩ mũndũ wĩkĩo mũno na njerikire ma no arakĩrorera mheshimiwa ngũria atĩrĩrĩ he conversation ndĩravahire handũ na ndĩraririkana mheshimiwa akoragwo mũndũ ũthomeire maũndũ ma kanitha na kĩ andũ maraugaga atĩrĩrĩ atĩ kanitha cia thikũ ici andũ nĩ ta andũ nĩ ta mabrain brainwashwo tondũ ũkoraga either mũtungatĩri eke ũru kana eke wega andũ mamũrũmĩrĩirio rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩ tondũ nĩ ũgĩthomeire maũndũ maya nĩ mwagĩthire cukuru kaĩ mũbundithagio atĩa mheshimiwa kana mwabundithirio atĩa rĩu ndũkarie wĩta mheshimiwa aria wĩta bishop
kijana msafi wako higisa wako niki tondu hau andu ni makora confusion nene muno tondu taru shaka hora ri ukona ni maundu mari urerwo ona ni urona ni moru no ndungitigithia niki giko githie na mbere mwecimwa ngwiciria o inyuothe no korwo no ndigimucindite tumiaka na hanini ri mutire atene muno no tondu gutire mundu tari tene wake ri ngwiciria ona mugikura ri nie ni ndirona uria kanitha twacio tiwo muthe ihana na ndaiga uguo ndiregua kanitha ciothe igana kwa igana no ni nyingi koguo mutikahure ndira generalize ciothe igana kwa igana but majority ya makanitha uria twakurire twi kanitha ihana na kiria twagira kanitha-ini no uria tungatiri me behavior uria nginya shirika hindio me behavior no wageria compare kanitha wi ho wana thutha miaka ta kibao na kanitha nyingi uria cikuo muthi heno nduthiete na mbere riu kiuria kinene atiriri ni Ngai wa compromise re agicoka standard cia Ngai agicoka standard cia kethi niguo akinyire andu maundu magicenjia kana andu ma compromise re magitiga standard cia Ngai hari iguru magicoka guku thi makiambia gwikaga iundu mugaru na kigongona kana mugaru na mutugo uria tureretwo naguo na uria turutitwo naguo wa ukristiano kiu ni kiuria kinene muno indungi mareyuria tondu ngibara maundu maria mekuo kanitha-ini umuthi uyu na tene ni maundu meri tofauti tene kanitha-ini ri nikuo kundu kuria kwari kwega muno ngithie urathimagwo atirisi ukarithio kiroho kundu kuria nginya gukihoreire gutiri uhoro wa orogi gutiri uhoro wa waganu mwathie gutungata Ngai mwathie kuruta uhoro wa meikarire miega thiini wa community ni uwi na DPP wa Riema miaka ihota twendi na thutha kwanyu mundu angihonokire uti mutamenya ng'ani ni ahonokire biu iro ti amenyekanaga ng'ani ni arahonokire biu itiguo haya kana kwamenya kagatire mucie fulani kuni kwa honoki kuni kwa andu Ngai kuni kwa andu ahonoku acio ni andu mucie ucio andu akunia kanitha tene ni kwamenyekaga uguo nginya matingioneka magika uru handu hena uru matingioneka handu hena uru matingioneka waganu-ini matingioneka ini tondu wa uria muthingi uria twareretwo naguo na uria twoe urutani wa kanitha no kanitha cio muthi kwanja woka tauni ino no hote gutofautisha mundu muhonoku no tare muhonoku kanitha tauni ino Ngai tauni ino anga gutihonoka tauni ino gutofautisha mundu muhonoku no tare muhonoki ri hai ni undu muritu muno tondu othe mareka undu umwe na ni uhoro wina kiha muno jamba citu tondu taru he andu ndironire ndirathoma he mundu raimire ngwiciria mundu raimire kanitha kuria athomaga aima ri riu ndironire andikirwo ni andu atiriri riu menyewe ni uguthina riu we ni ukuharagana riu menyewe ni waima kava-ini ni wanyita ni waima kava-ini uguo acio maramaanisha atiriri riu we naked kiroho nduri na ruirigo nduri na mundu agu protect hari urahetwo kavari nwehe icio comment icio ciramaanisha uguo akirwo uguo no ndu ndarigwa atiri kuria araima ri ni kundu aratunyirwo nginya muka koguo kuria araima na kuria athie ni kukwega kaba kuria utaratunywo muka akiuma kanitha athame kanitha aima kanitha oreri ni tandwira arorira kuma kanitha ni tandwira arorira tondu kuria kanitha-ini ni kukuhiuhite muno ni kuo aratunyirwo muka ni kuo araiyirwo mbia ciake ni kuo maundu make marathukira muno nginya hakora uguo ndarora kanitha ati ona kuria arathie ri ona ukondo kuria arathie muno ri no haria araima niho hahiuhite muno makiria aterero riu ati ndu na kava tikano nyita ro ndu na kava ni tondu ima kanitha no aya mara matiamenya atiriri ona kava riu ku athie ona atakina kava icio marario rwa tondu kuria aimite ri mukaratunyirwo ku biacara ciake irathukira kundu kuguo riu ngenda kuonia atiriri tene kanitha ni rio riari rio no mantuko maria turi umuthi uyu ri kanitha nyingi ni itigite gutuika riuriro ona riu nikuo kuru muno makiria ya na haria akinyite ri ndika nitago gwakinya handu andu mageri riuriro tondu wa riri wathie kirabu-ini ri umuthi uyu ri kirabu-ini no utunyirwo mbeca na kirabu-ini no utunyirwo mukaguo iti muti uyu uguo wari yo gutiri undu ndangika kirabu ni gutunyirwo mukaguo na ni gutunyirwo mbia kuu biu umuthi ukanitha nyingi ri ni gutunyirwo mukaguo kuo no tunyirwo nginya mbia kuo muno riu ndenda kuonia atiri uria gutari na riuriro uria gutari wana andu ingi guku magitera mateguthie kanitha ri andu acio ti kwenda kwao no kora experience ile makoretwo mena yo ri
mathire kirabu mundu agitunywo bia na agitunyirwo mukakuo agiciria honoke athie kanitha fulani aingira kanitha muka wake ari uria hikirie ri nake agitunyirwo kuo nwanyita na bia nyingi nacio agitunyirwo kuo riu mundu ucio akiona riu gutie na riuriro so eherete kanitha-ini araikaria oro kuo ro gweroreire maundu mundu ucio ti kwenda gwake na ndaugo ndiraigwa kanitha ciothe njeno no ndaiga kanitha nigugitwo ngiambie kanitha nyingi hari cigite atia hari kinyite koguo no njuge atiriri ni kuringana na uira wakwa na ni uria ndutitwo na uria njui ungai na understanding ira ndina ya kumenya muoroto na kiroto kiria Ngai ari nakio akiumba mundu nie njui Ngai ndari ara compromise standards yake no thingu wa Ngai nduri uranyihanyiha na mutugo na undu ira wa Ngai nie njui nduri uratuka compromised ni ungi njuri andu ara ma compromiseite ni kanitha kana ndaiga kanitha ndiakiuga in general ahunjia na kinaki nie njui ahunjia na kanitha acio nio ma compromiseite no Ngai na kiugo giake kiu gitingicenjia kabathi na iguru cinyitane no kiugo kia Ngai gutiri hindi igacenjia ona kabathi na iguru ikunjwo no kiugo kia Ngai gutura gi kiugo kia Ngai o uria gitarie na uria kiigirwo kia ni tondu gutukaga atiriri kiugo kia Ngai ni watho ona kewe mwene ni kimuohaga koguo kiugo kia Ngai rikira na kumukira koguo gutiri hindi Ngai age compromise uria we ugite na nikona mwiri atiriri ungikona muhunjia roka uko ni orathi wina waganu thiini waguo wa mbere ungikona muhunjia urakurehera kiundu ya kuhitithania we na mwari wa nyukwa kana we na muru wa nyukwa kana we na nyukwa muhunjia ucio that is a cult that is a cult ukona muhunjia roka ukurehe ukuikira kiundu-ini gia gukumenithania na andu anyu muhunjia ucio that is a cult tondu Ngai ni wendo ikanonyita Ngai ni wendo Ngai ni gucokaniriria na angikorwo muhunjia ni ambassador wa Ngai ndabatie kwaria maundu maria maramukenia we mwene ndabatie kwaria maundu maria maramuguna we mwene ndabatie kwaria maundu maria maramutongia we mwene abatie ku represent iguru uria rirauga kana abatie gukorwo akirepresent uria Ngai angiuga to ndari hau tha icio no ni agutwita mouthpiece yake uge uria Ngai angiuga wanyita Ngai no akwira utamukaguo Ngai no akwira thukagie gwaku Ngai no akuye mbeca so wana mundu areka maundu contrary na standards ya Ngai ukamenya mundu ucio ara represent another kingdom na nikio riu muthi ukona hau no handu itwangie matheneire hau no handu itwangie moneire uru na ni uhoro wina kieha na njire andu aitu mumenyererai muno na mugie na uge muno mahinda-ini maya tondu andu agwituma ni waingi gukira aria Ngai ekirite mugambo wake na andu agwituma ni ingi ni undu wa kwetha gia kuria na gwetha ngumo in fact no yahunjia tene makoragwo na murigo wa gutwara ndomereri no na haria arutwo matigirwo ni Jesu arikia kwambata akima commission akimahera guthiruka thi yothe mathondeke disciples mathondeke andu mahana tao ahunjia tene ra matura twakorera ri mari na murigo muno nukuririkana icagi-ini cio ahunjia cio matiahunjagia ni tondu wa mbia ona kanitha mwakihothaga ki kanitha mwakihothaga ki nikimwahothaga hindi ona ni maciringi wathiaga irenge kana cuba iria matiahunjagia ni tondu wa mbeca matiahunjagia nio ene wanyita miaka-ini yo ya 20 hindi ya maitu ri ndungiiguire mundu utunyeirwo muka kanitha-ini ndungiiguire na nikio nginya hunjia hindi yo mari very strict mangianutire wina kaganu kanini ni warugamagia nginya kanitha-ini matiendaga ithe ona kigongona itiguo no au muthi uyu Diko cio raigwa nginya muhunjia ni akoma na mutumia wa guciarithiria andu kana theci matunyura atumia ku ukaigwa muhunjia ni atunywa muka ni mushirika ukaigwa nake mushirika ni aciarithirio muka ni muhunjia ndikanonyita na single mother ingi marathi kanitha gwetha athuri single mother ingi ngwirire haha uguo ona I think aithiramu he handu mokinyite magatukira discipline ya kigongona ungifara discipline ya kigongona kuri ya Kristiano kuri aithiramu aithiramu ni maroka matukirite umuthi andu ingi urokora maihurite wakora kanitha ina andu 5,000 andu acio 5,000 ri andu 1,000 ri mathiete ni tondu wa kugira mutu kana mathiete ni tondu wa kuhuta mathi gwetha gia kuria na no wega tiguo no wega makina mathina mao tofauti andu angi nao 1,000 mathiete ku mundu oneka no ne kihiki kiega ku kanitha-ini kanitha
ari ethe anyama aritia hikira kirabu kanina othe kagomania agatiga kureru kanitha-ini so mathiete kanitha-ini one kana one kihiki kiega wanyita angina ngiri imwe atumia kana hikire athiete ku one sponsor athiete ku one mbaba athiete ku one mundu ungimuteithia ungimurihaga rent wanyita ya baba ni maetho kanitha-ini maetho kanitha-ini aya ngiri ngina ya nduri no mathiete kanitha-ini tondu wa biacara athi ku gwetha network to ni kuona kanitha tutari gikota kwina itongari athi ku gwetha network ena mwihoko no ruteka biacara kana no ne wira ndikana nyita kana advert kana maundu maingi so ugakora kanitha wina andu ngiri 5 no andu aria mathiete kigongona-ini ki genuinely tondu wa guthi gwetha Ngai atari maundu mangi kana agenda ingi mutwarite ni andu matangikinya 10% ya kirindi kiu nikada kwira discipline ya kigongona aithiramu he handu maroka magatukira wanyita tondu muithiramu ndathi ya gucari ate niguo ni undu wa biacara ingi muithiramu akoragwo na murigo ate tondu Ngai ni anyumbire ni jukumu yakwa nie Ngai yo yakwa njitikitie ndimihoyage na ngamithathaia so makoragwo na jukumu iyo ndarathikana tondu na thina ndarathikana tondu ni murwaru ate athia ahoerwo hau na maguta agaragario ekirwo riba caika na kurukuru iyo ciothe ndanathi hau tondu hena mutumia mundu enda gukoma nake ndanathi hau gwetha girlfriend kana gwetha kindu kingi athie tondu ni ena murigo wa riri Ngai uria wanyumbire ri ahaire mandate ya kumuthathayagia so ndathi kigongona-ini ni na indo ciakwa na andu akwa guthathaia Ngai na nikiona athere makoragwo me very discipline in terms of horo wa kigongona kiao ogwo witu kwina thina Cristiano na ti thina munini na andu itu nimekwenda mehuge muno na no egaje andu itu atiriri ungikenda kumenya muhunjia ethini wa cult kana muhunjia ndarahoya Ngai da represent Ngai wa ma ungikona waima kanitha muhunjia agakurumiriria irumi wathie kuharagana ndugateithika ndukona wega ndakuruma ni nie ndiragwakite ni nie nguteithitie kigongona giki nikio giturite gikavite riu tono ima guku winjaga ucio ni muhunjia wa ngoma ucio ti muhunjia wa represent Ngai wanyita Kenya umuthi twina kanitha cigana ni nyingi muno haya Jesu akwirire kanitha riku Jesu akwirire PCA kana ICK kana ED kana Ngurino kana agendi Jesu akwirire kanitha riku Jesu ndakwirire kanitha akwirire ehia ona ithuĩ ehia ona ti kanitha akwirire actually ni ithuĩ ko Jesu ndakwirire kanitha ri akwirire ehia riu wetono wa thingara watumithia githii na wa muro wari hambia waitirio maguta wekirwo kara watwana ne hiyo ri mundu ima kanitha gwaku ukamurumia irumi ri we nduri muhunjia wi murogi Jesu atagikwirire kanitha gwaku ona atakiambirwo gwaku kigongona-ini akwirire ehia thiini wa thi yothe na andu aya ni a Ngai mundu aima kanitha gwaku ri ti kwa Ngai auma ndikarwanyita ndamuria ati purpose kuringana na maandiko ri purpose ya aetikia guka hamwe mahoe ri ni ngwataniro ti guthi iguru purpose ya etikia guka hamwe mathathaie ni tondu akindu itagwo ngwataniro tondu kwenda gukihoera gwaku wi wika ni gubatara brothers and sisters ari angi mumaniririe rugendo-ini nikio woyaga ikinya ria kuma gwaku mucii ugathie kanitha-ini munyitane na ari angi na angikorwo purpose ya guthie kanitha ni ngwataniro ri ngwataniro ingiigua ni watunyirwo muka hau ri ni guthie na mbere na ikara handu watunyirwo muka guo ndingithie indu guthama kiria kimamo kiu indu guthama gitindo kiu ukura ihenya so ti Ngai watiga ti Kristo wamena ti icokiria kuna Kristo ria rimuhithanitie ria rengwo ni batoni ya mekora weherera ni ngurunga ya ici na maraya na oragani na ici weherera wathie gwetha thayu uguo kuona muhunjia tondu mekwo ingi arugamaga ati cia toka kwa ikanisa na mimi ndio nilimchukua na hakuwa na kitu hata ona mzuri hata bahatika ataenda kuisha arathie guthira Ngai kari nyukwa Ngai atakire cuguo Ngai atakire guka guo Ngai atakiambe to mutharabaine kwa nyukwa kana kwa guka kana kwa babu wanyu Ngai atagikwirire we kana andu anyu agikwiririe andu othe authority yo ya kuruma mundu to ni makanitha gwaku ri uramiruta ku iyo nduri nayo na njire andu na muthikirie wega biu andu itu to ni ndikaragia ma na mujitikirie tu nga correctaga hunjia to no ni tu kijana msafi ngoragwo na confidence ya correcta hunjia ite kumathaitha to no ni ndaugiria atiriri ahunjia tu mendagiria mundu gwe na kumana ni ngaguthika ni ndamwirie ni njiarite twana ti kamwe ti twiri ti tutatu na twana tuingi na mundu athikagwo ni ciana ciake riu tondu ahunjia mendagiria gwe mundu ugathikwo no ri ni mutikanathike ndina ciana njiarite na nio mageka atia magathika na nikio ni correctaga hunjia
ndina confidence ndina boldness nene muno tondu ni njui andu ingi ni metigagira gukorekta hunjia nie ndietigagira Jesu kana Ngai niwe wikiraga kirumi muoyo gutiri mundu ungi thiini wa the DPP na ndukanariganirwo haha nginya ukaima mwiri-ini gutiri mundu wikiraga kirumi muoyo otiga Ngai na Ngai ndekiraga kirumi muoyo handu hatari kihoto tondu Ngai ni wama na kihoto kuringana na ciugo ciake na ciugo ciake no ciratwira atiriri nake mundu wa thi ndakanaheneke kiria mundu wa thi ahandaga ri nikio kagetha uguo ni kuga atiriri angikorwo principle ya Ngai ni ku make sure kiria wahanda ni wagetha ri hau hena kihoto ka hatiri hena kihoto koguo Ngai ndangirekereria muoyo wa kirumi handu hatari kihoto uguo ona muhunjia kurugama haria guikirie moko ona akurume tondu ima kanitha gwake ona akumene ndimwire ahunjia Ngai ndangiakurathima kamwe tondu we ni umuthuire we atakiri Ngai future Kamau ndiri igoti-ini riaku future Kamau ndiri ruthari-ini ruria wamuheire future Kamau ndiri maguta-ini macio uramuhaka future Kamau ĩ guoko-ini kwa Ngai na Ngai nake akera Kamau atiriri kiria urihandaga ri nikio urigethaga ungiganjathĩkia na ũnjigue na twanage na niĩ ri mani maũndũ ma ndĩgwĩkagira ũguo future Kamau moko-ini ma Ngai na akorwo Kamau ni akarumwo ri ndakarumwo tondu ni umuthuire na ndakarumwo tondu we ni wa muruma akarumwo angikorwo Ngai ya iguru acuthiriria ri ni akona hena kihoto kiiganu gĩa gwĩkĩra kĩrumi muoyo maica-inĩ ma Kamau nwanyita ũguo wona mũhunjia akĩrũgama haha na nguo ciake tondu noimire kanitha akũruma ucio ndara represent uthamaki wa Ngai ena kigongona giake gĩa gwĩthondekera kia mbao na maturubari arahoya ena kigongona giake kia mwanya we arahoya no ndara represent iguru na njĩre andu DPP muthenya ũrĩa ukamenya Ngai umenye ũrĩa Ngai ahana umenye ũrĩa Ngai endaga na umenye ũrĩa Ngai ekaga gutiri mundu ugakurehera confusion gutiri mundu ugakwenderia guoya gutiri mundu ugakwinainia hindi ĩrĩa ukamenya Ngai no ũrĩa ekaga na ũrĩa endaga gutiri mundu ugakwenderia guoya andu arĩa matoĩ Ngai wao andu arĩa matoĩ ni atĩ Ngai ekaga na ũrĩa Ngai endete andu acio nĩo mendagiria guoya ni ahunjia nwanyita no gikarikia kumenya Ngai no ũrĩa ugĩte na ũrĩa athanĩte gutiri mundu ugakwenderia guoya ũguo ngani andu mundu ima kanitha ni batoni ya mekora hiringi ni mukara tunyirwo kuoreka atia kana mbia ciake andu ni matunyitwo mbia muno makanitha-ini hiringi onie ni ekuharira kuoreka atia alafu kaundu kangiri another example ya ashirika kana a Kristiano athambia hakiri a good example ya a Kristiano athambia hakiri DPP tondu ima kanitha kwa ng'ania ri na wathire kanitha ucio wi muru uhikanitie na ukagia ciana na ukagia biashara yaku so mwacamani na muhunjia ucio wi muru uhikanitie ugaciara ciana na ukaiga biashara mwacamania nake ri hihi ringi ndwakiri na ritwa akugithiriria thikũ igĩrĩ andu maĩ kumenya ũrĩa wĩkaga waima kanitha ucio ri ashirika makurumiria atiriri wathie kuhara wathie guthina iyo ni a good example ya ashirika mathambĩtio hakiri nĩ niki mushirika ũrĩa arakwĩra wathie guthina ri we ekuregua heo mutu aregete gutonga niki ashirika arĩa marakwĩra wathie guthina ri eku aikara kanyũmba ga 10 by 10 gwake kwĩna gĩtanda kĩa ngoroba 3 ciana iragimarĩra kũ aregete Ngai ũcio kũrathima naguo ri we waima wathie guthina ri we aregete kwararamĩrio kuo niki aregete kwamba kwararamĩrio kuo niki arakwĩra wathie guthina wĩna biashara yaku weri ni wĩra aretha okĩra gwake agathie magũrũ kilomita nyingĩ mũno gwetha wĩra aga wĩra agathie gwetha mũtu wa gũthie gũtwarĩra ciana ũrĩa arakwĩra wathie guthina DPP tondu wathire thukuru ri mundu ucio ni muthambia hakiri ati muthambia hakiri ucio no nginya akone muthambia ti muthambia hakiri tondu wa riri chuma we athiĩte kanitha gwetha wĩra na ndariona athiĩte kanitha gwetha wĩra na ndariona athiĩte kanitha gwetha mutu na rimwe raini ranene hakaga wanyita araikara kanyũmba ga 10 by 10 no arakũra tondu we ni waima kuo ri wathie guthina we arakũra wathie guthina ri wathiĩte kuo rĩndĩ we wĩ mwandĩkani wathiĩte kũu wĩ mũru na ũkagimara na ũkagĩa ciana mũtumia wĩ sawa we hau na gũtirĩ kĩndũ nakĩo Ngai ũcio arakwĩra watiga rĩ kĩgongona-inĩ kĩu rĩ Ngai ũcio aregete kũmũteithia nĩkĩ ambe arute o irima Ngai ũcio watiga rĩ ũraturwo nĩkĩ niĩ ndatiga Ngai ũratongania ĩ ndagĩthiĩ gũthĩna we ndambia gũtongie ũcoke ũke haha ũnyandĩkĩre atĩ ndathiĩ gũthĩna
So I want to show you the confusion of a brainwashed fellows in our churches today. That is how they behave. Na kwenda ungekenda kumenya mundu muthambia hakiri, it is very easy. Reasoning yake ikoragwo below Sunday school understanding. Far away below. Reasoning yake ikoragwo ihwire total confusion. No nyita. So long as mo ujio ne atuteithia ri. Tutiratira maundu maria areka no ko ni aranyua njohi. Batamura giteitheka. Ananyua njohi ri na ri ateithia ndu. Na nikio ndakwira atiriri. Such reasoning iyo chuma aragweta, such reasoning chuma iyo kana ona angigia twarana gukunja tuinge bata ni ararira hari ona munginyita muhunjia wanyu cheat bata ni arateithia bata ni ona agikana na mundu na kuhunja bata ni ararira kana ore njaragia maundu ma siasa de very bold ngiaria horo wa gikihoto kia Wanjiku ri ona kiugo no gugutetera de very bold ngiaria atiriri mundu wa thina wa compromise mundu wa thina wa cenjie mitugo ona no maige muhunjia witu no ko ne atharagia bata ni aratuteithia ni sawa ona no maige muhunjia witu no ko arara kirabu na hikiri bata we ni aroka gatuhe mutune sawa inyu no muguo guo muri andu no kiugo kia Ngai itharia ahuri maraya aici oragani arogi kwa Ngai matikona tondo standard ya kiugo kia Ngai ndiri hindi igacenjia iyo standard ya ndiri hindi igacenjia mundu othe no acenjia but the wages of sin is death. Musara wa wira no rutaga no wongererwo niguo economy ya Kenya no yambate kana egwe niguo ndui kana nyita muonere wa andu no wambate kana ogwe no musara wa mehia kuringana kiugo kia Ngai nduri hindi ugeka atia nduri hindi ugacenjia ukurimini wigikuo uguo niguo nikuo standard ya Ngai ndiri hindi ga compromise igutura standard ya Ngai ore hana tondu kiugo kia Ngai nikirene kumukira uguo andu ore mukwenda gwika ati maundu maria mukwenda gwika nikio nagweta haha andu mathia kana na itumi nyingi muno nikio kona reason ri uta icio chuma aragweta andu makona cio ni tondu mundu ucio athiite kanitha-ini na gitumi tofauti no ti Ngai athi gwika atia ti Ngai athi gwetha wa muico njire a Kristiano ndukoragwo ritwa ria kuri angikorwo no wahonokire no gitikia Ngai angikorwo wi mwitikie na ni utanya ugathi matu-ini ritwa ria kuri tiandikitwo kanitha-ini ritwa ryaku kwandikwo gabuku ka kanitha-ini and let me tell you andu itu muthikire muthikirega muno ritwa ryaku kwandikwo kabuku ga kanitha-ini tikuga ni riandikitwo matu-ini na tikuga ni ugatonya matu-ini kana ugathie kwa Ngai no anyita haria habata muno ritwa ryaku riandikwo ni ibuku-ini ria muoyo na ibuku-ini ria muoyo ri ritire makanitha-ini marona guku thi ritwa ryaku no rikori riandike kanitha-ini no ritire ritwa ryaku no rikori riandikitwo kanitha-ini na banene muno na rikandikwo na banene muno no kwa Ngai ritire kuo wira ucio wothe kana rikoni riandike kwa Ngai no kanitha-ini ona kabariko riandikitwo kwa Ngai ibuku-ini ria muoyo tondu andu a mathambirio hakini ni gutire mothi ndirenda ni gutire cinje gikumi ndirenda ni ndirenda o tora jugo na siasa ni ndika siasa to hekeru ni ndirenda ni ndimwiraga ma tondu miakira ndina yo ri Ngai ni ndathimite na ciana mutumia ndigitio o kwaria mangwe niki kingi ndigitie chuma talking the truth Mugikuyu ri guthoma kurua kuhikania na ndwari na giku he undu ngi ukoragwo rugano-ini riu tha ici guthoma ndikirikitie ona ko gutigithiraga ndikiruite ndikihikanitie kandigitie riu kigathomwo itogukua riu ngukia kwaria maniki na ti undu ngidigitie rugano rwakwa rutigitio o event imwe turike atia rurike riu gwakwaria maniki na nikio ndamwira atiriri kaba ritwa riaku riandikwo ibuku-ini ria muoyo ukira riandikwo ibuku-ini ria kanitha na ti ibuku-ini ria muoyo tondu kanitha ndigakune muoyo Ngai niwe ugakune muoyo na ona ungikorwo ndwandikitwo ibuku-ini ria kanitha ni undu wa kumena na kunyara na maundu maria mangi mothe ri undu ucio ndukagiria wone Ngai angikorwo ritwa riaku ri ibuku-ini ria muoyo thina uria twinaguo a Kristiano-ini itu arenda akorwo atongoretie ritwa riake ibuku-ini ria kanitha no kwa Ngai ndoikaine ucio ni ugwati na ti ugwati munini tondu kio giaku na wira waku wa miaka mingi kanitha-ini ugatuika watu akorwo ritwa riaku kwa Ngai ritigakorwo kuo ndimwire andu a Nairobi no na andu a gicagi na Kristiano in general kana maundu ni digital ni sawa maundu ni kisasa ni sawa maundu ni macenjire ni sawa mihunjia ni yacenjire ni sawa ugithoma kanitha no cenjetie maundu cenjie maundu mothe ni sawa no ngumwira standard ya Ngai nginya thiga kunjwo mundu witwa DPP ndiri hindi gacenjia kiugo kia Ngai nikirene kumukira na kiugo kia Ngai ni watho na nikio onake kimuhaga maundu maria eraniire ona kabathi na iguru rithire gukira gaturumo kamwe ga kiugo giake gagathengia ibuku-ini niguo mandiko mekaga atia mandiko maigaga
Andu itu mugie na uge na mugie na uge muno na mugerie kumenya andu na mumenye andu na njira ya mwanya muno Ngai witu oromuhe uge tau ndionire mundu ungi ona muhonoki ndionire arumite mundu umwe witu wa media agetwo ngui nyingi muno aya mundu ucio ni muhonoki ona ndionire I think a wiki no guo ndionire ekirite ga video akihunjia kundu itoini kwa hunjagia akienda kuonania uria aragia kiugo kia Ngai bikanesi kaikane kan ndoriku ndonite akitega video kau nerigite kuruma mundu mwitu wa media ha ngui tari thabu no mundu ucio media ndamucokeirie na no araruma niki tondu ni ekira video ya kijana msafi akiuga ndama mobile spares ri mundu ucio nateithitie andu ingi muno kirima ndabatie kuhurwo tutikahure mundu ureka atia urateithia community o kugo guo tu mundu ucio arumite mwandiki umwe witu ha wa mohoro tugwito ingi muno thiini wa kuria ng'enda-ini ndikanonyita unjire atiriri itigane andu makenda gukorwo magitua rogi unjire atiriri mubunge andikaga andu maximum andu 5 office yake mubunge ari ho mamilioni ma mbeca ni thirikari tiguo ndamo mobile spares andikite andu igana andu arandikite direct na indirect ri tumeta 500 arandikite directly na indirect andu 500 ayani single handedly akandika andu 500 andu 500 ri uguo neta kuga atiriri andu ara mandikitwo ni abunge igana rimwe tondu 5 times 100 acio andu 500 so andu ara mandikitwo ni abunge igana rimwe thiini wa Kenya mandikitwo ni ndama wika tiguo mundu kwandika andu mangiandikwo ni abunge igana rimwe wika ri ucio ni mundu wa guthie kuhura haria tondu ni athama kanitha ucio ni mundu wa guthie kuhura haria tondu ndagukenagia ucio ni mundu wa guthie kuhura haria tondu ndigaga uria wendaga mujire atiriri tondu ni andu ni muhunjia kana tondu muhunjia to muhunjia wanyu ni amena ndama kana so and so ri we wathie kumena mundu wandikite andu 500 andu acio 500 no marahonia andu igana icagi-ini ndikanonyita undu wa kiri twarie kihoto na ni njaragia haria he kihoto na ndionete mundu akiuga atiriri video ini yo ni aturia andu ingi muno tondu mundu nete akiuga atiriri ai hai ombu ivo he mundu gete ogwo bagire ogwo kwanza gwa ni ndi na mutumia so ndirauga go tondu hete ni ndirakienda mutumia ungi ndina mutumia na ningiona ndamanda ki advertise ni arakienda kwendo bagu cio marakiuga ogwo no ndiramutete tondu she's a young girl like my any other sister muiretu uyu ri no we mundu uria ni njui muno thiini wa business community thutha wa gwika wonjoria urutaga mbia ciake agathi guteithia andu ndimurie kiuma na kihoto ri he igongona rikagwo guku mutwanaga ndametitwo makanitha-ini aturagetagwo muiretu ucio agatwara mbia ciake marambe-ini aturagetagwo atwara mbia ciake aini haku yothe akirima nginya aria matari akirima akuri kamba-ini a uri akitore na aria angi itiguo mena igongona nyonaga ndama etwa ni hakuini yothe children's home ni atwaririo uteithio niwe mundu uria uhuthirite mbia ciake nyingi muno guteithia andu ona ukarigwa atiriri kena ngoro hana itondu wari ni andu igana meka biacara ikeno ni thirikari ateithia aya ndroni aretwo ni andu a thirikari atware mbia ciake kwa bottom up na wenda rugama gite na utigite arenda agatwara mbia ciake igateithia andu aria methi kuria na we tigite arugama ni andu igana mahura biacara Kenya ino itondu ingi muno maraga kunena mbia githemba kau niki kuheana ri nduheanaga tondu wina cio kuheana ni ngoro tondu kwina andu aingi ona makina mbeca nyingi ukirona ndama na kwina andu aingi muno me mbia cia thirikari nyingi ukira cia ndama no matika maundu maya muritu areka atia areka mundu ni ngoro ya gwika atia koguo twaiga uguo he mundu ungi arathi social media agathi kuruma andu itwandikia mo twaiga uguo hau ndu hatwahenania that's very bad in fact hau na twahenania na andu aitu reke indimwire miaka turorete bururi wathagwo na itonga athamaki na njamba no tukona na njamba na tukona athamaki twage itonga twahura ndama ri miaka iroka niwe gitonga kia ruriri tungikenda guikara tucireta nyumba ino itu nitwabatara athamaki uke guku ri mugathi gwetha andu ta ndama mamarehe metha-ini mumere ru twina athamaki aha na twina njamba itonga nicio tutari rehe kindu tuhonokie ruriri ne koguo kanda geka uguo twahura muno tutionire Uhuru akiruta indo ciake andu itu magateithio na kuria itiguo korwo ndari kindu ri yake tuteithirie kairetu gaka marahura miaka iroka no koneko tugabatara tuikarie thi
gatuteithie tutarore ringi tugetha thamaki ikamanyita riu ri andu aitu korwo muri ogi thaici korwo muri ogi gutiri mundu bati ukorwo agetera gwitwo ni ndamatuike brand ambassador korwo muri andu ogi na andu a kihoto inyuothe social media mungituikite brand ambassador Dama Mobile Spares inyuothe to free matakurihio tondu mundu ucio ekaga wega ateithagia andu aitu I'm very sure andu aria ndamandikite hatinga mundu ui kana mundu itura rianyu kana mundu ungiguteithia wina gathina au aikorwo ni ateithitie andu ui mangiguteithia wina thina mundu ucio ndu advertise uri ekaga ndukethi na mbere na kwari uraini muno tondu athi na mbere na gwika wega ugo korwo andu aitu ni andu mena ungai thiini wa matari wiru ona ha all the social media magire brand ambassador agwe declare Dama Mobile Spares gwakwa giaka tu spread horo cio muiritu acio thereme muno andu aitu mathi na mbere na kuona mawira andu aitu mathi na mbere na kuona wega ndakwira andikite andu mangiandikwo ni ambunge igana rimwe wanyita ugo neta kuga nitandikite andu riri andu ta county ya Wajir kata county ya Nanyuki county ya Kiria ya Laikipia nitandikite andu othe mandikitwo ni thirikari ya Laikipia mundu umwe twakimuhurira ki andu aitu twakimuhurira ki wanyita ngiuma hau ri njira airetu aitu ndimaririe na gitio muno ndinyihitie na DPP na chuma ndenda kwaria kaundu gaka tondu nie I have a sister who is not married and I have a young girl na miaka iroka nigakahika ngai angagateithia so I want to speak with a lot of sincerity and as I'm speaking to our young girls tafadhali etha kaundu rikaga tiga go commercialize wendo tiga go commercialize relationship you be disappointed ni uguthina ugwikora ugikithio waganu wakwa ngoma ugukora ukiingirio magongoni na mangoma ona utabangite ona utekwenda ni tondu waki wa uyuritwo ni go commercialize relationship we uwi tu tondu uringi ukire muhinyiriku na njire mokana ingi we uwi we wona mundu bata ni kirarehe methaini if we go with that mentality atwe wethaga mundu me utho afford gukurira nyumba kana biru anybody who can afford to pay my bills as well no hotel ukoma nake na go to girlfriend yake our young girls if that is the way to go mwihatika ine muno mwathira karuti kau muhana rori ya dai ikiharurukaine itete bureki iginyitirwo niki yo ndegenyitwo ndekenyiteka mwathi na gacira kau so ni ndamwihoya like your senior or maybe your younger brother etha kaundu rikaga wethe tubesa twaku etha kaundu rikaga wethe tubesa twaku akondu hikite reke relationship in your life itwike secondary thing but the primary purpose be focused etha kaundu rikaga etha bia reke relationship itwike secondary akorwo he mundu mi oka maicaine maku ri reke agoka hindi ria goka ngai akamurehe na agoka muge na companionship agoka gutua kindu kiega muno na umutwe kindu kiega no ndugakorwo ukigive in tondu nda mundu akurehera nyumba ndikahingwo na mundu akuhegia kuria wathi na gacira kau ugekora mugikomithio muri andu atatu iyo ici ndironi social media onoko tutikiguite mwena ucio ungi onoko tutikire na evidence but from the point of uria ndiraiguire gutaririo ungikona mundu me arakoya we agagutwara rumu na hire ngi agetamuka mugakomona inyu muri eri that act itself it means a couple nira satisfy a certain altar if a husband and his wife can agree guthie threesome makomena muiretu ungi they must be under certain instructions satisfying a certain altar it is a must ucio tuaga ni wa kawaida okay twina bonedi guku nyana ke njaganu no mundu mwaganu potential ri a potential sinner mundu mwaganu wa kawaida mundu wina hinya kimara marigia kawaida undu ria muru muno kingika no ke airetu ri kimahenjo kimahingeru mwikomena mareri no ona kingirio gitingirihe muka hau gutiri kimara marigia kawaida gutiri kimara marigia kawaida kingirehe muka hau na mwiretu ungi akomena mari othe ukangi ukahura no kuriyuko ona mukangi ona no kuri kwangiriukwo ona matienda amame anybody who can do that must be under certain instructions from a certain kingdom satisfying a certain altar be very careful our young girls be very careful I'm speaking this with a lot of sincerity like your elder or your maybe younger brother with a lot of sincerity tafadhali dada zetu etha kaundu rikaga eno mwiritu ina bia ciake
ndamaka ni relationship nĩ nĩkĩ ndethagwo ndacagũragwo we nĩ wacagũranaga manyita ndauga nĩ pointaga wanyita mũirĩtu ũrethũkũmĩra mũirĩtu wĩna tũbeca twake ndokaga gũcagũrwo nĩ arũme we nĩ wacagũraga nĩ macio nĩ maũndũ merĩ tofauti nĩ kũrĩ gũcagũrwo na gũcagũrana wanyita a good example hũthĩre ndama tondũ nĩ ndangĩhũra mũno level ndama rĩrĩ nĩ aroka kawĩra-inĩ gake akona ciringi yake akahota kũrĩha mbirũ ciake ndama level ya gũcagũrwo kana ũngĩcagũrana ũcio no acagũranire ona ũramũcagũra wĩna kĩ ona no mũcagũre ona wĩna cio ona no nyende akũrege nĩguo ndakũra atĩrĩrĩ no agũcagũre we no mũcagũre ona wĩna cio akũrege nwanyita tondũ priority yake thaa ici rĩ we wĩ mũndũ relationship kũrĩ relationship nĩ secondary nwanyita standard ĩrĩa rĩrĩ ndabatara mũndũ wa kũmũrĩha nyũmba kũmũthomithĩria ciana kana kũmũgũrĩra ngari Ngai nĩ amũteithĩtie akachivu nĩ ũndũ wa kawĩra karĩa arutaga ĩtiguo koguo level ĩrĩa rĩ eta mũirĩtu rĩ we no acagũrire mũndũ ũrĩa wamũkenia na mũndũ ũrĩa aigua ngoro yake ĩkwenda ũyũ so ndama ndangĩhota ici ndangĩenda mũndũ nĩ tondũ wa condition nĩ ngoro yake ĩkĩ atĩa no mũirĩtu wĩ harĩa hihi rĩngĩ aikarĩte ũguo ategemeaga thimũ Friday athiĩndĩtie kĩmenya nĩ egũcoka na ngiri 3 weekend ĩyo kana wiki ĩyo nĩ egũcoka na ngiri 5 rĩ mũirĩtu ũcio ndakoragwo na luxury ya gũcagũra nĩ wacagũragwo na thĩna wa gũcagũrwo ũcagũragwo nĩ mũndũ wothe to mwathi thoko nĩ mũcagũra iratũ inyuothe thĩna wa gũcagũrwo rĩ ũcagũragwo nĩ andũ so mũthĩ ũcagũrwo nĩ Kamau ũcio ũcagũrwo nĩ Mwangi mũthenya ũngĩ ũcagũrwo nĩ Njoroge tondũ ndũrĩ na option ndũrĩ na luxury ya kũrega ũrakĩrega nyũmba ĩhingwo ũrarega ciana cikĩtwo thukuru ũkũrega na shopping gũtirĩ so ndũkoragwo na luxury ya kũrega ũrĩa ũrĩ ũkabatania ũkana kaũhoti ũgetĩkĩra and you know mutikague ũru I'm speaking with a lot of sincerity and I got ndĩrario tondũ ndĩna kairĩtu njiarĩte na ndĩna my sister ũtahikĩte so video ĩno mwarĩ wakwa no ũkorwo nĩ akamĩona mĩaka ĩroka 10 nĩ akanjũria hababa igaga atĩa video ĩno my sister ũrĩa tumĩte demo ahota kũmĩona and that is why I'm addressing these things with a lot of sincerity tiga gũikara hau thĩ ũcommercialize relationship nĩ ũgwĩkora ũgwati-inĩ ũrĩa tũronire ũgatwarwo Mombatha cũcũ wa mĩaka 70 akahingĩrwo mwena ũrĩa akarĩkĩrio nawe agacoka agoka gũkora mwena ũyũ mũrĩrĩ mũkarĩkĩrio tondũ nĩ wetereire ngari ĩtigwo raigire kũringana ũraigire it is in the public domain kũringana ũraigire rĩ kĩrĩa gĩatũmaga atwarwo Mombatha kĩu eragwo nĩ ngari na biacara korwo kairĩtu kau karĩ focused gwĩka maũndũ mako angĩkorwo ndarĩ na mbegũ ya waganu thĩinĩ wake ndangĩekorire iũndũ-inĩ ici mbegũ ya waganu ko ndarĩ na mbegũ ya waganu thĩinĩ wake na nĩ arĩ na kaũndũ ekaga ndarĩ indo maica-inĩ ena ũndũ ekaga focused wa kũachieve iroto ciake ndangĩekorire karima-inĩ gaka ũgwati ũmwe ciana citũ tiga Nairobi no ndĩkwenda mũndũ wa indo mbirũ nĩ nyingĩ mũno njiguaga arata kwa US makĩnja gũkũ ruta wĩra Kenya tondũ wenda kana ndwende mbirũ cikosi bangĩte raini rĩu na Kenya nĩguo kũhanĩte ũtiganu wa Kenya na US thaici kũrĩha mbirũ nĩ mathaa gũkũ nakuo nĩ kũũru mũno tiga gũikara indo kairĩtu ke hau thiĩ thoko oya indo thiĩ ũkorũrie thiĩ kũrĩa nyama kĩma nduka-inĩ ciene aria na andũ makwĩhoke makũneaga indo ũkorũria ũkoya baida ũkamacokeria mbia ciao korwo wĩna kaũndũ ũreka ndũkagwe mũtego-inĩ wa gũkorwo nĩ andũ acio mapapĩirwo mbeca nĩ magongona matoĩkaine wĩra wao nĩ gũkoma na airĩtu makamaruta magongona no korwo akoma nawe njata yaku ĩgathira akoma nawe kĩroto gĩaku ĩgathira kana akoma nawe rĩngĩ ndũkagĩa ihuno gĩkahika rĩngĩ gũkoma nawe rĩngĩ hena igongona araruta nowe ndũĩ na kĩrĩa gĩakwerekeria hau nĩ maũndũ merĩ either wĩna mbegũ ya waganu thĩinĩ waku kana thĩna andaigua kĩtu gaka akiuga shida ni poverty ithu tukaiga poverty is enemy ndaigua akiuga kupigana na umaskini so airĩtu aitũ tafadhali ndamwĩhoya korwo wĩna kaũndũ ũreka nĩguo tiga gũcommercialize ũhoro wa relationship mũndũ mĩoke kana gegũka wĩ sawa na njĩra ya ciana citũ rĩtirĩ rĩa tene ndirĩ mũikaru mũno no gũtirĩ mũndũ tarĩ tene wake tũmĩaka tũnjikarĩte rĩ he kaũndũ niranĩte rĩtirĩ mũirĩtu akoragwo na guarantee atĩrĩrĩ egũciara no ekũrĩkia thukuru one wĩra na hike kũhika thaa ici ti guaranteed hĩndĩ itũ athuri makĩrĩ kuo tondũ mĩaka-inĩ ya thate gũcoka thutha kuona single mother either mũthuri nĩ akuire kana nĩ ũmwe tu itũra-inĩ rĩothe kwarĩ ũndũ mũritũ mũno andũ a kũhikania marĩ kuo tondũ
Hĩndĩ batiakĩikanagia nĩ mbeca. Warĩkia thukuru warĩkia gũthoma kwa mũirĩtu mũkambia gwĩka atĩa mũkambia gũcimba gĩcagi mũkambia kwanda thũkũma. Na makũririo ũguo nĩguo twarerirwo. Mwanyita. Na hĩndĩ ĩyo rĩ airĩtu hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ discipline na kĩndũ gĩtagwo relationship. Hĩndĩ ĩyo ũngĩathire gĩcagi na Prado ũrũgamie kairĩtu gekũra mũno. Gekũra kaiga wewe mukora. Ũcoke wakore mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara mũbutĩti-inĩ mena kamwana gatarĩ ona kĩmarũgamĩte mahĩmbanĩirie ta twana twa mahatha. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ drive nĩ wendo no tiri ũhoro wa mbeca na material things. Nwanyita hĩndĩ ĩyo andũ atici nĩ marĩ genuine. Ũmũthĩ ciana citũ thĩ nĩ cenjetie. Ndũgaikare hau atĩ wĩhokete atĩ nĩ ũkahika. To nginya ũhike. Okorwo nĩ ũrĩkĩtie gũthoma na wĩ hau ambia kwĩhang'ia ũrĩa ũgwĩka wambie kuona tũbeca. Akorwo kwĩ mũthuri ũgoka rĩ nĩ agagũkora wĩna ngari yaku, nĩ agagũkora wĩna mũgũnda waku, nĩ agagũkora wĩna indo ciaku, na o harĩa agagũkorera rĩ agagũkorera ha. No waikara ũguo atĩ nĩ ũkahika mũndũ wa kũhikia ekwaga gũka hoke itoi cina mbia igũtware thirisam na nĩ ũkarutĩrwo magongona ũtakamenya nĩ manakũ. Mwanyita mheshimiwa mũthĩ nĩ waria mũno wĩike. Mũthĩ andũ ngũcia nĩ mathoma mũno. Amen. Ona tukauga amen. Mahothai mena gĩtũmi gĩa kũhothai. Ũmũthĩ he kairĩtu ke hau na kaigua nĩ gateithĩka ona kaũndũ ndaiga. Kairĩtu ke hau nĩ gateithĩka na ũndũ ndaiga. Onokorwo nĩ my sister wikie kĩndũ hothe. Ndamĩa my sister nĩ akona video. I have a young sister who is not married. That is why I'm speaking with a lot of sincerity. Njĩra maũndũ ma mweciwana. Tũgĩtũra nawe wana. Aborũngaria mĩtugo. Kĩrĩ gĩkoikirio kabu. Arũngarie mĩtugo. Jaria na baba wega. Hena rĩrĩ. Hena andũ matigana atĩ nĩko kaũndũ kaingĩenda tũrĩkie na tũtikwaria maũndũ maingĩ ona tigũtira tũkĩaria maũndũ ma siasa mũno. Andũ matigana rĩ andũ tondũ tũiga mũndũ tũkwambĩtie ratho cia kanitha atĩ mũndũ ima kanitha ningĩ ũkarũmĩrĩria na maũndũ maingĩ kwaria ũru waku. Ndũgũteithĩka. Ona rĩu haha hena andũ ngĩ ningĩ mwatigana na mũndũ rĩ ũkoraga andũ marathiĩ kwaria maũru ma mũndũ ũcio atĩ nĩ wararĩ mũnini. Mara you are small, mara you are kid. Na noguo tũronire mũira mũthemba kid. Mara you are ndagĩka ĩmwe. Kĩgucokia na ndagĩka ĩmwe njugi atĩrĩrĩ andũ managĩa wendo kana makahikania rĩ mũngĩgatigana ũmwe wanyu athiĩ kwaria ndeto cia ũrĩa ũngĩ cia thĩiniĩ rĩ ũmenye ũrandĩtaga mwana no korwo wĩ mũirĩtu rĩ ũmenye ũrandĩtaga kĩhĩ. Ndaiga atĩa ũrandĩtaga kĩ ũratiga kuga ũguo nĩkĩ akĩrĩ ũhoro wa ma tondũ ũngĩkorwo ũrandĩtaga mũndũ mũgima harĩa mwarĩkĩrio ũhoro ũcio mwakũnja gatarũ kau na ũhoro ũcio wathira mũndũ athiĩ na Ngai na ũrĩa angĩ athiĩ na Ngai gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũcio. Mwahota gũtiganĩra haha nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩna mũgacemania harĩa mbere nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ. Ũguo warema nona mũndũ ũmũthĩ rĩ mũtige na Ngai nake gũtiga na Ngai. Ũrĩa tũrahotaga gwĩka ĩ thiĩ kaburi-inĩ na thirĩ kũ ũrĩa arahotaga gwĩka ĩ thiĩ kaburi na maũndũ marĩkũ na maũndũ macio. That is maturity. No ũngĩkora mũndũ ũmwe nĩateng'era harĩa ndarahotaga arekaga menya ũrandĩtaga mwana na akorwo nĩ mũndũ mwena ũrĩa aiga ũrĩa ũrahana kĩ ũmenya ũrandĩtaga kĩhĩ rĩu etha mũndũ mũgima hĩndĩ ĩngĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa relationship. Ũhoro wa kanitha rĩ ũtanoka gũtwĩra ng'ania nĩ arathoma gwaku we nĩ wamuoire rĩ we nĩ wamũteithirie kĩgĩa rĩtwa gĩka atĩ twĩre arahothaga cigana twĩre araruta gĩcunjĩ gĩkũmi mbia cigana twĩre nĩ cigana ũmwĩtĩtie gwaka kĩgongona tondũ you know I want to be very honest ndĩrenda kũrũgama gatagatĩ ka mũhunjia na mũcirika ũrĩa oima kanitha rũgame gatagatĩ njarie kĩhoto ĩtiguo mũhunjia ũtanamba gũtwĩra atĩrĩrĩ ũcio araimire gũkũ ndagateithĩka nĩ ndĩramũteithagia nĩ ndatũmire amenyekane nĩ sawa nĩ wekire macio na tunarudisha shukrani. Utanaiga kamera the soko ho twire atiriri mucirika ucio wathiĩ rĩ agũrĩte speaker cigana gwaku. Don't be a hypocrite. Gaiti mũrũ wa nyũkwa. Don't be a hypocrite. Twire atiriri araruta gĩcunjĩ gĩa 10 mbia cigana gwaku. Twire arahothaga mbia cigana gwaku. Twire kĩgongona kĩu ũrũgamĩte ũkĩmũrumĩra rĩ nĩ mbia ciake cigana cia hau tondũ ti ciaku nĩ ciake arakĩrutaga. Ĩtiguo. And that is why I'm saying even maturity in religious leaders ni agite by the way ni twagite maturity thini wa batoni ya hunjia ni kwagite spiritual maturity ni kwagite ogima thini wa hunjia oguo rona airetu ha matigana mundu rume we gathiku we areka gari ona kanithini uga hunjia mahanite. That is lack of maturity. Style up. Shame on you. Some of preachers that we have mushirika ima gwaku tiga utuhengano no kone gutuhengano twecia mena
mena yeri mundu egoikara kanitha-ini miaka iri ri ino DPP ugiingira sako muthi usevage osande mwaka ugithira niwe wina dividend ya biasigana mbeca nyingi muno tiguo mundu egoikara kanitha gwaku miaka iri acoke imeri atiga biasigana kuu ni maundu maigana changita kigongona gukura iti maundu maingi muno so ukirikia gutura wa mwakire ri nawe twire ni atia guteithitie so niguo tutigio hinga na ndugature bia arutagira Ngai aca ucio ni muhahi bia no uramukagira we no uramukagira gutire thimu ya Ngai urona pebiri ya Ngai kanitha-ini uri wona pebiri ya Ngai kanitha-ini ona maritwa matiukaga ma Ngai ndugature atia arutagira Ngai akora arutagira Ngai ri nawe gwa muteithirie ri waruta wira wa Ngai mwacamanirie mugondo wa Ngai inywe ri in fact ri we are created in the image of God kugura ateithagia Ngai good akoro agurie speaker gwaku atari makanira na microphone no ndungitikira kuga tondu kuga ati ni wira wa Ngai arutaga ri ona we gwa muteithirie gitikire ni wira wa Ngai we mugunda-ini wa Ngai mwacamanirie kumure ona ni wira wa Ngai urarutaga so shut up and if you must talk twire nginya uria nake arekite na aria muri makanitha-ini ndamwira muigwe mwe free guthama kanitha ti kuhoya ngoma Ngai ndakwirire kanitha specific guthama kanitha ti kuhoya ngoma na guthama kanitha ti kuga no watiga Ngai Ngai ndakorwo kanitha-ini umwe na ndamurie kiuria angimuria Ngai angicoka umuthi ri angithoma kanitha uriku angithie buru kana PCA kana ACK kana ira cina guku bypass na kuria kungi na kuria kiria gitothu na kuria kungi na guku wacaga wa guku tondu ona goko tuko tutigakorwo kanitha wanyita so guthama kanitha ti ngoma mushirika waigua ngwataniro ria wi thiini wayo ni rahinyirika muno kuma hau thi ngwataniro wengi hatire mehia weka gutire mundu watema gutire mundu oraga na wakeri ndugathina tondu pastor ucio Ngai ti mama weka na Ngai ni cousin yake atene macamanagia family gathering akamune karatathi kandu atangera mateithike no nduri woru ukona mwacamania nake wi mugima uria ngugite haha wanyita mutwaine nake ri Ngai ni aguteithitie ukagimara andu akuire ukirua mutacamanite na muhunjia ucio Ngai ni aguteithirie ukiona mutumia Ngai agiguteithia mugiciara Ngai agiguteithia ukigia wira wanyita mundu ma mothe Ngai agwikire mutacamanite na muhunjia riku ucio oguo na mwatigana muhunjia oguo Ngai ekite ni oguo thutha mbere na gwika so don't be held hostage no kawaida ahunjia ni makienda kwa hashirika tondu mushirika thama kanitha we ukiona mushirika we rona he 10,000 ciraingagirwo mweri ni cieka atia ni ciehera nikio wonaga muhunjia na musuka ahunjia makona musuka na bara hinda aigwa mushirika ni arehera kanitha ndakona ti mundu ucio na bata nake areka mathabu he Ngai he 10,000 cirokoragwo ha record ni cieka atia nikio wona makirumia irumi marumagire irumi no irumi icio kwi mundu nyitaga a good example no he ndi uri arumire he mundu etirwo matuta takataka niguo mundu gwitwo ng'ang'a atuike famous etiguo no arumaga bishop wemwe wa Mombatha na akimuruma muno na akimukasi umuthi yo bishop ucio arathimitwo maita 20 more hanaga erunguru ng'ang'a na ng'ang'a amukasire ginya akimuruma ginya ikasi ginya muka ando video icio ciare oroba guti mundu toyo uguo wanyita nikio ndakwira atiriri Ngai ndaiguaga mikore no uguo andu mendaga gutua Ngai niwe wikiraga kirumi moyo no tondu ahunjigi meture broker ta story broker cia no broker wa mugunda final demonstration no my final demonstration broker wa mugunda arugamaga haha gatagati o ni mwene mugunda o nake ni muguri broker no ri ndingienda andu amonane mangionana ndari wira mangionana ewira kana ndari wira mangionana ndari wira riu broker amekaga sure oyo nginya namba yoyo ndangiona niguo akorwo wira riu ahunjia niguo mahanire I'm demonstrating this with a lot of sincerity ahunjia riu mahanire o niguo mahanire aruga magatagati ga shirika na Ngai ndangienda mushirika amenye Ngai tondu mushirika angimenya Ngai we ni gutuika irrelevant ndangienda riu amekaga sure mushirika he handu akunikanirio agathambio hakiri he maundu maria rekagwo amenye na mangi atangire kwa amenye niguo ature aina magirira na hoyaga muhunjio riku uyu na nikio ndakwira ati umuthi kwina andu maritwa mo mekanitha-ini no kwa Ngai matire kuo this is my final demonstration deka niguo andu itu makurane na mundu okowe hau muhonoki uhige na uhige muno na ngirikia ndinauga ahunjia othe igana kwa igana ningugite majority thank you wow niguo ningi tondu kwa andu maiga unauliza pastor wetu nini unauliza pastor wetu ni mwata mwehera mbele icembe
na no ni ngoragwo tu na confidence ya go correct ahunjia na kumakuma no ngori uroria baba kire haya tau chuma ni muhunjia nwanyita na show ino baba wa chuma no nginya rĩona nĩ mũhunjia. I have a brother who is a pastor. Niĩ tumĩte ndemwe no arĩa nacũĩrĩkũ so you see so ti personality ũthũ tũkoragwo naguo no nĩ kĩhoto twendaga kwenjera tondũ Ngai nĩatũteithĩtie agatũhe o kanini na cio ĩno twaugire tũrĩaragia ma na cio ĩno twaugire tũrĩaragia maũndũ mothe tondũ mamwe wa maũndũ maya nĩ maũndũ makĩhutagia a Kenya aingĩ in general na tũngĩaga kũmarĩrĩria haha ũguo rĩ ona ithuĩ nĩ tũkorio kĩũria matu-inĩ tũkorio nĩ twamũhete opportunity ĩyo nĩ twamũhete nginya ũũgĩ ũcio mwagire kwĩra andũ aitũ manĩkĩ koguo rĩ nĩguo kwĩyehereria cira ũcio wa matu-inĩ rĩ ithuĩ nĩ tũke haha tũmũhe ũhoro it's up to you kũ-adapt gwĩtĩkia kana kũrega no ithuĩ ũhoro nĩ twaheanire he mũndũ wĩna kĩũria andũ aitũ a kamera o kĩmwe tu DPP na Chuma magĩthiĩ na mbere ti mũndũ na kĩũria madirector mothe gũtirĩ mũndũ director wĩna kĩũria koguo rĩ show kaingĩ nĩ tũkaga show tũkĩciria marĩa tũkwaria nĩmo tũkwaria no show no tũugire ĩrĩtongoragio kuma igũrũ ũrĩa wothe tũriugaga show-inĩ ĩno nĩguo Ngai arenda tuge rĩrĩa Ngai egũbangĩte na Ngai auga kaũndũ nĩ auga tarĩu na rĩu kĩama kĩarugũrio rũciũ tũtinaria ũndũ ona kĩ no rĩu ũndũ tũgwĩka kĩama kĩu nĩ kĩarugũrio tondũ kĩarugũrio nĩkĩo tũgagĩkona maũndũ maingĩ ma kuga nĩguo kwana raithi maũndũ marĩa magakĩhappen kuguo nĩkĩo gatwĩra andũ kĩama kĩrenda kũrugũrio no kwĩna andũ marauma kũu maũndũ macio mothe nĩ ũgatwĩra hĩndĩ ĩyo no gwa kahinda gaka rĩ igũrũ rĩa uga ũguo tuma na pastor kijana msa bishop niĩ ndingĩenda gwĩtwo bishop marĩtwa macio niĩ ndingĩmenda marĩtwa macio tondũ andũ metĩtwo marĩtwa macio mũndũ akona taiganana na Ngai na bethe nĩ ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ gũkinyaga kũ mũndũ agatuo pastor agatuo reverend agathiĩ aka bishop ataikarĩte hanini ũkaigua nĩ aka bishop aikarĩte hanini akarita na gũthiaga atĩa nginya mũndũ rĩngĩ mũtumia ti mũhonoku no tondũ mũthuri waku nĩ atuĩka rĩngĩ pastor kana reverend nawe ũgatuĩka pastor automatically rĩngĩ mũtumia nginya wa bangi kana no ndaci kũrevia kana no kĩmaramari kana mũtumia rĩngĩ no kana mũtumia rĩngĩ nĩ mũrĩa endagia kĩrabu kana mũtumia rĩngĩ ona nĩ wa kĩrabu we tũra kĩrabu ndaci nĩ mũgithi na gakombe-inĩ agatuĩka automatically reverend kana pastor nĩũrĩtwĩra tondũ nani hau nĩ ndigagwo mũno andũ nĩ mahũthĩtie ũhoro ũyũ mũno na nĩkĩo ndaigania na takorwo mũthĩ Ngai anjĩra nduĩke mũhunjia niĩ taitũ icio ndingĩciĩrora hanini hakuhĩ nani tondũ ũmũthĩ Nairobi ĩno harĩa ĩkinyĩte no tũtigane na inyuĩ ũmũthĩ ũyũ Chuma na DPP na nĩnjũĩ nĩ monete ũguo no tũtigane na inyuĩ ũmũthĩ ũyũ rũciũ tũgacemania na inyuĩ kana rũciũ rũrũ rũrakia mũngore handũ mathiko-inĩ ngĩthikana ndĩ bishop ndĩ na kara na nginya gĩthi ciothe njĩkĩrĩte na tũtigana thaa ici rũciũ mũngore kandara ngĩthikana ndĩ bishop ndĩ na gĩkobia haha na gĩthi kĩna mĩtharaba na nyitĩte mũthĩgiũ rũciũ rũrũ rũrakia it is possible na nguĩte kĩnyamũ kĩrĩa kĩa ndogo gĩakanaga na nguĩte maguta mwena ũngĩ hana Samueli wa Biblia tarĩtharithio nahe mwanake gũkũ waruma na ngui ndĩronire akĩruta andũ ngoma by the way na nĩndĩronire ona ithuĩ nĩerĩgĩte gũtũruma haha nĩerĩgĩte gwĩka atĩ nĩerĩgĩte gũtinia video itũ haha kaiga we kijana msafi we ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩndĩronire nani akĩruta andũ ngoma Deliverance hana Deliverance atekwaga andũ erĩ tatũ kũhĩngĩca kagiaga andũ erĩ atatũ kagiaga ũcio nĩ aruta na ngoma aya tũthiĩ mũrore TikTok na bishop arabu atumia aitũ mara nĩguo tũmwendete kaĩ gwathire atĩ atumia atumia kagwathirie atĩ ĩno ndio nĩ atumia marĩ taina uma kĩrutwo ngoma nĩ mwanake ũcio atumia kagwathirie atĩ thiĩ rora TikTok atumia nĩ Ngai mwendete kana ngoro hũthũ mũrĩ mũnyandĩkĩra hau mũnjokerie kĩrĩa gĩkĩ nĩ Ngai mwendete atumia kana ngoro hũthũ mũrĩ ĩno ndio nĩ cukureo tondũ nĩ kũringana kĩroho nĩ mwĩtire cukura ĩyo nĩ cukura ona nĩyo naitara mwĩtire nĩ cukura ĩreka atumia marĩ taina Deliverance ya tigeci atoiga cukura Nairobi asa tutinaiga njũgũna rĩ ndeno rĩ ndeno nĩ arĩ maũndũ makeka mĩo ĩrĩa yetaga ngui gũkũ ĩna ini ngui ona ndonire kandũ ĩtagwo maguology etagwo magui kana maguology nĩguo kandũ ĩtagwo na nona no rĩu we nona mũndũ wa gwĩta rĩu we ũraiga ndũngĩenda gwĩtwo pastor kana bishop njiguaga wetwo ndũngĩhota gũkira okoyaga handũ gakinya wĩtwo nĩ Ngai ũcio
Kocio no gukira gakira no we ri kindu gukwenda we heana kiugo o gukuheanagira ithure ketwario ora twaragia uria Ngai atuteithia kwaria ma no Ngai na tutwiria rangeri na no murangeri ri murangeri urangagira maundu murangeri uria we hana kihingo-ini kiria akirangira mukawa uyu ri hau akirangira maundu mothe itiguo na tondu na ithui cio no itu ya baratha na ithui particularly Ngai ni atutwite arangeri ugo turi ri turangagira kihoto thiini wa uteti kihoto thiini wa makanitha kihoto thiini wa ihiko kihoto thiini wa society na nikio hakinya ni haya Ngai gakarango andu acio mutikamahutie mareko meke atia mareko make mucio wao tondu gutigana kuona ucokano wako inyu tikindu mureka atia murangeni mutige wiru so twakinya ni handa make ro Ngai mwiritu ucio araruta wira wa Ngai arateithia society na itura na community ndakahutio twakinya ni uhoro wa ciaca Ngai Wanjiku ni heo kihoto giake thirikari Wanjiku ni aruta igoti akamune mbia arekei agathondekwo so ithu twaragia kihoto tukora matangi njui ni njega no njui barabara ni thuku thibitari gutire ndawa arwaru marario ni rwagi thibitari kura level 5 ya thika ndirari kuo thiko igire thiru na by the way ni turora haya ndimwe kaundu turoragirwo mosari na thibitari njirita guthie mathiko uraigo guo ndahurirwo tha ici thimu ndahurirwo ni mutumia we kuria wodi level 5 makirira ati aikarite ko kuma January kuma January ati kuria mataneti anga mahingiriirio horocio ni horagirwo thimu nyingi muno kuria na ndaigite wa matangi arorendete ndathire mathiko tugithi kuruta mwiri mosari kuria thika family twanyitagirira the mortuary attendants kaukaga guku ngimana ni ndehaga andu angi no ni ndingika atia ndingituika customer nyutha ici anyita thibitari ndathire kuona mundu murwaru thibitari iyo utuku ngikora ndagitari iratumenya na andu mena kantini kura thiini wa level 5 ni matuthikagiriria so cui no itu gutiri kundu itakaga atia utakinyaga nikio turaiga ithu Ngai na tutwiria rangeri twitikirie iturangire maundu me mothe no mutikambie gutwita ati nyamenya ndo thina wa andu aitu ri thina riu andu waria kaundu ka mutheca agondo wakuga ri we wi nyamenya riu ona he mundu itakariganirwo augire ati sasa we wa ni aranogire kuruguma andu na gikuyu riu aramaruga na ni arihirwo alilipo sasa anatucina ruga ya taifa anyway ithine twagire twa andu ngoro nene comment itingituraga ngoro tondu tinyani ni tugukaranga ati twakerugire ciana ningi mundu tuthuire angi comment uru ri no wega tukagia hinya ni tondu wa kumenya hari andu angi makomentaga wega na tikumariha tukorwo tumarihite na koguo na nduganetigire gu comment either uru kana wega comment hau no ongagira engagement we ari oria ngoro yaku ri we iturure please yendi tukinyie hau tugire ndeto ici nie ndigatiga kuga uguo ndeto ici ona tungienda turikie tutingicirikia tondu ni nyingi muno na tutinaria ngina nuthu no nie njugaga kindu gia bata ni kiria twaria haha uguo we wona he kindu kingi guteithia ndugetikire giguteithie we wika geria guciana mundu ucio ungi geria gucia niguo tukiuga ni kunina tukiuga ni thi gukunjwo o mundu agakorwo na gospel ya kijana msafi o mundu agakorwo na gospel ya DPP gospel ya Chumamoto gospel ya show ya baratha ya uteti na tondu ithuĩ ni Ngai atugitagira ri he andu by the way maturagia mutimakaga mutimakaga Araso viga ni watumirie muno Sunday akiuga atire kundu bangitwarwo no nyandu bamuticagira ati ni kwethwo ni thirikari to ni arakuria asa mamenya atiriri uria watwikirire murigo uyu ri to DPP tungire maundu-ini mangi tiguo inyu ni muri ndutaga biacara ngona gia kwa ciana ciakwa he andu matwira ingire ku mihango-ini ya wira ucio ngikati komenta hari bagitwira tabute ndikazi andu matwiraga uguo mona akatukoki ni tukorwo na tundu tungitwika no tondu turi maica maitu no riu Ngai ni atwikirie murigo uyu nikio tuigua tukihia nginya tukaha tumwire no uria watwikirire murigo uyu nake ni mwihokeku nioi tutigakwira ciaca-ini na nikio tutekaga atia o ta uria Jesu amenyaga ndagakwira mai-ini ri na nikio nginya akomaga kang'orota gataru-ini arutwo makaigaga mbu no we tondu ndiramaka to ni amenya ndagakwira mai-ini ni amenya kuria agakwira nikio tana wasiwasi uria watutumire wira uyu turutaga wa kwira andu mari nioi tutigakwira ciaca-ini na nikio tutamakaga twaragia kihoto ithuĩ tukahuruka twaigananeria miaka tukahuruka na uhoreri twegaira ciana twi mĩciĩ tuhurukite miaka itũ ithiĩte muno nikio tutamakagio thaici tondu turamenya thaici Ngai gutiri undu angirekereria ũgwati tukore ni akoragwo aturangĩte in fact ona ukohecwo yagirwo kunengerwo ngerenwa nino we are supposed to have an award itu tunengerwo twirwo ino ni yani by the way icio nĩcio batie kuneo kiria ngerenwa tunengerwo award
na andå akä rä ma nä akenu må no nä å ndå wa cå ä no. Koguo rä thank you so much. tågåkorwo tå kä rä kä ria hau niä njuge njä tagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Niä ndä må tigä re hau å guo na ndä mwä re nä tå gacoka o rä ngä na tå gagä å ka kwanarathi maå ndå marä a magagä korwo magä kä happen. Rå cio nä kä ama kä rakä rugå rio tå kä menye tå ragä thiä na kä ama ä kana nä gå tiganä ria mwecimua nä agagä tå he direction ĩyo na kumania na hau å guo rä to tå gagä thiä na mbere. Koguo rä gå tigä ra Chuma Moto I invite mwecimua the last words alafu akä recognize Karavision ici ciothe tå kä rä nacio tå rä kie na tuma na mheshimiwa Kijana Msafi, namba yake ya thimũ nĩ 0706 227 959 na no muone kũrĩa YouTube na TikTok na Facebook ta Hon Kijana Msafi. Mũsubscribe harĩa YouTube ya Hon Kijana Msafi. Na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatua, nĩ handũ ha Chuma Moto TV. Tuma na mũndũ kĩkene ta Hustling Queen TV, nĩ tuma na mũndũ kĩkene ta Mombi wa Shira kuma kũrĩa kwa Mombi's TV. Nĩ tuma na mũndũ kĩkene ta When Jesus Sleeps, ũcio nĩwe Mombi's TV. Nĩ tuma na mũndũ kĩkene ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Nĩ tuma na Hon Kijana Msafi na nĩ tuma na the biggest Kikuyu online media Castro Media. Umuthi ona katuma nake muthenya wa umuthi tutire twarega the biggest kama gwite the biggest mwachimwa ino kama gwite ino tutikona nyari mundu ngai amurathima ni twetikire tutige kurwa na uhoro ucio ni tutigirwa na kirathimo etagwo Timo Castro na twaiga ni ngatho muno na haria hothe werorera show ino ngakuhana gitio utuike wa subscribe na ikona kiurio giothe no tukinya kugerera na mbeo yandikitwo hau thiini wa channel ino. Ngai amurathime tuge ngai njega nginya muthenya ungi ni tuonane ni